akorwo ndukuhota guteithia tiga. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndira kunyita ugani thiini wa tabarira ya Njanjo iria igukagira every Saturday kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini. No thiini wa Kameme TV igukagira kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 cia rucini. Ndira kunyita ugani na njira ya mwanya muno wewe muci uratwirorera. Ni tukoretwo twi thiini wa Kameme FM twambiirio tene kuma thinacara na itwagi ukoguo na TV Kameme TV muthigi wa ruriri na twanyitanira nao. Karibu sana na thiini wa studio ndina mutumia na muthuri weha mwana wawe uratwirorera agikorwo agikua agitiga ciana ici atigire nicio cucu na guka makoretwo makirera na mwana omwe ni orire wa miaka 13 na cucu na guka meha ukoretwo ruo runene ni rugendo rwa ruo runene kuma hindi yo na twina cucu wa cucu ni rĩu kuma hindi yo uturite na kieha ukiumagara na faroguo wona ciana iria ingĩ igithaka ri woiguaga atia? Tondu ndio ni ndathiaga ndunyu ndiari murwaru kuguru togo kuhiwa na thina ri ona ndona ciana ona handu ndaigua hakiario ni ndathiaga ona rimwe ngithie ndunyu ya gitaru ngiambiriria kwanirira kana kwi mundu wonete mwana wa muthemba ucio ndunyu ya gitaru ugathii ukanirira na ndiiguaga ndina thina kana guconoka tondu ni ndamenyaga wega ati ngikorwo hini onekete ina kugugo nari na uniform ni ndakimenyaga no oneke ndenda riu cucu we ni njui wi muhoi Ngai na ni witikitie Ngai na wanjira ni wigua thiini wa ngoro yaku ati mwana ucio emwe Ngai gwakuite kadurai gaka twanenagia kadurai kana gatonye ndenda wiki oguo ngunengere ndagika emwe we ni ui ati rurimi ni ruri hinya niguo wa muoyo na gukua na Ngai ni akuhete hinya ucio niguo iguru na Ngai yage gutigira ciana ici mwina guka muirera ndenda wiki oguo waririe gatonye umwira hari ari tondu ni njui ringi mwana tondu akorwo ringi orire ni tondu ringi ndendaga he kaundu tutamukenagia thukuru ringi ndendaga thukuru kana he kaundu na hari ari ringi no akorwo akiigua ta ahitirie muno ndekwenda gucoka no nyendio mwari na wendo munene muno ta cucu wa mwana umwire coke mucii mwaririe no mwire ni umwendete na wewe ni kahi karia gatigirwo ni nyina na we ni riu so we no ta we nyina na ndakareke amunengere maithori riu mukurire acoke mucii mutikamo no ime thino mutamuonete cucu kaikemwe mwathani ndire nguthaithaga na ngatugakwira twina murwa ithe witu ati ugitigekira tutamiete muoyo mwathani ukarehe gatonye na tondu Ngai ithe witu wa iguru nduri handu tari ni ndaguthaitha muno muno mwathani ona haria gatonye ungiigua ngumweno witikire gucoka mucii tondu uria twakurerete na wendo munene o hamwe na ciana icio ingi gitao na munene mwathani Ngai ithe witu wa iguru nake tugakinyia tukamugira ni twagwita na twagwita twi thiini wa mwathani nigetha giconoko giki mwathani gigakinya muico na we Ngai utwike wa kuoneka koguo ni ndaguthaitha muno gatonye hari ungikorwo ri kana ukinyirwo ndurumire turokite guku gukwanirira nigetha uke witikira gukaru mahinda ma tutari turahorokera tondu gutire kindu mwathani wagite ona kimwe koguo ni tuigite witikio cio thiini witu na tukamenya mwathani ati ni ukumwika maundu mega na manene koguo ni turakwira uke gatonye nigetha papa witu wa matuini woka ihinda ri tutwana aria angi tukoragwo twinao tondu mathomire amwe mena digiri aria angi mwathani no mahete uteithio waku koguo urona we na indo ciaku thiini witu itikira guka mwana witu gatonye dry ukatoria wana turaungenetie wi kanini ona uno ndiragweterera nigetha Jesu witu aguteithia uke nitukugia na gikeno na kihuruko na hindi yo saitani aconoke thiini wa ritwa ria Jesu amen. Cucu ni weka wega tondu wa gutha nyoni igire na ihiga rimwe waleria mwathani na waleria gatonye riu gatonye ndenda mwire tu oke mucii mwire tu agatonye riu ndukaleria mwathani riu waleria gatonye ni turaguthaitha uke mucii o haria hothe uri tutingikurio ndu orona omwe no gukuhimbiria na moko meri no mwire ni umwendete na ni tondu ni tukwendete ona guo ni uyu ati ni tukwendete koguo witikire guka mucii na mwathani aguteithia woka ni ukuona maciaro manene na tutukia kunengera kirathimo ta kiria tukuneaga na hiyo tukuhoyagira gatonyoka mucii. Thank you. Haya nemu bisa nemu rokete nayo
Kamu na ngerire no ngari. Hau. Merute na ihenya. Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Nindrona message na ndumiriri nyingi murakiandika, Ngai toro murathima na mwike wega. Kindu kiria ngwiraga tabarire na tukoragwo tugitwarithia hamwe nawe we uratwirorera. Ko Ngai akurathime na uthie na mbere na gutuhoera na gutuiga mahoya-ini. Family ici iturite na kiriro. Ndirenda gukwira maundu maria andu aya makoretwo makigera ni maundu maritu. Aigua mutumia ta ucio ati akora ciana igithaka wamba guthii kurora kani mwana wa mwana wake. Andu aya mationaga toro. Cucu ni mwana toro wina kuri uri. Aca ndungiona ndungigia na toro mwega. Rehe mbica iyo. Wow. Niko kau karaheo kindu ni cuwe. Niko gaka karaheo ni keki. Ni keki. Okay. Hindi no ni nyina akuite. Okay. Nyina gikuo kari kanini muno. Okay. We uratwirorera we mucii haria uri wata ukorwo ringi na mbica ino ni uramiona gatonye niko gaka niko gake na fulana ndune aikorwo ringi wanona mwana ta uyu please ndugakire twaririe kuhitukira guku gwa Kameme kayo ka muingi no nyandikire kuhitukira Muturire official fan page Muturire original fan page sorry tondu mwana uyu ni atumite maithori maingi muno. Riu na miaka 13. Riu na miaka 13. Tondu ena miaka Saturday rira ndokite. Yari birthday yake. Muthenya ucio wari birthday. Yari thiko yake ya kura. Kuma hindi ria urire. Birthday yake koragwo hau. Okay, ni ndona wina nginya birth certificate. Aciaritwo 1995. Neguo? December 1995. Ni kadi ya kubatithio. Ni ndona gwenda cigiro wega na Ngai amurathime cucu. Ni njui tondu ni witikitie Ngai ri maundu mothe ni mekuhanika kwa wega kuria othe mehokete Ngai. Na ndirenda riu munengere muthuri ucio wi hau thutha wanyu nafasi niguo turikie mzee. Cucu na guka Ngai amurathime na mwike wega mugucoka mucoke oro hau thutha ni mukoni uria mukuma ni muku director ni andu a TV. Thank you so much. Ngai aromuturia. Mwathani aromuturia inyue na mainjinia maya mwena we amuwira uyu muraruta ri uyu tu wanyu na tinyu mweheire ni Ngai tondu mukinyagira na wira uria muraruta tutiukire guku turihe niguo no gato murihitio na nduru na nduru no ga hari ona nduru tumwitite riu nikio ndiroire atiriri Ngai wega uyu wa Ngai ekirire thiini wanyu ture na murathimage ona cikaro-ini cianyu. Amen. Na inyu kuria mukwenda gutungatirwo Ngai akamutungatira. Amen. Niĩ ndakĩgwatĩra irathimo icio. Mwathani arotuteithia. Mwathani nĩ atuhonoketie. Nĩ ahonokirie 1980. Na nĩ atuhonoketie na mwari wa ithe witũ. Koguo mwari wa ithe witũ ũgithĩtue mutumia wako. Ũũ nĩwe mutumia wakwa. Okay. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ mũrathimwo mũno tondũ mwandathimithia ndĩmũkwanĩria na mũhecimiwa no ngari hau ũguo na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgoka kũrĩa kwanyu gwĩtagwo atĩa Kĩamba Mũgũga tũkĩrehe gatonya gaka dry nĩ gokire gũkũ gokira guku kangiremwo ni guka gwitu tore ndirarotire thome ngitwo ni ciana ngirwa atiriri ikare akadura na niiri na ni kurota na nie ngiukira niguo ndoi makurorari ngiona karugamite haria gakinjuria atiriri guka nukunjuria kuria nduire bas na nie ngikera atiriri ndigukuria ukagatonye durai ukadigukuria sawa sawa kiroto kiu nona kiroto kiu ngigithie ngi riria ndathie ukanyito nguo ndakorire nditoro ngikahimbiria koguo mwathani arogotwo Ngai amurathime na mwike wega na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya. Thank you so much. Thank you. Moi nĩguo we mwĩroreri wa Kameme TV na wĩona tũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM we angĩkorwo wĩ ngari-inĩ na njokerie ngatho andu operators othe a matatu sako ciothe ici cia Thika cia Juja cia Ruiru cia Gĩtengera cia Kĩmende cia Naikuru good cia Murang'a cia Nyeri kwothe kuria muhingũrĩirie andu Kameme kayo ka muingi ndamwĩrire inyuĩ matereba
na inyue makondakta wiro na inyue turaruta na inyue mugekirira wira wanyu ni gwikirira andu kameme reke andu acio mathikiririe mahota kuigua ringi mundu rorio na ni moe hari ari waya kwigwatira kirathimo na ndiraria kirathimo iguru rianyu muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu we ndereba waikanga muhinguririe kameme kayo ka muingi Ngai witu aramuonekana muthenya wa umuthi na mwehererie nuks muthe we mwega Ni mwega. Uhoro waku Ni mwega. witagwo Njĩtagwo Anthony Maina. Wa Paulo Ihugo. Kana Kavaya. Nĩ turanĩte nawe maita maingĩ mũno na ngagũtĩria maita maigana ũna no nĩ understandaga. Rĩu ta njĩra nĩkĩ gĩa kũrehire gũkũ? Niĩ kĩrĩa kĩandehire gũkũ rĩ. Nĩ mwanake wakwa wa gatatũ. Worire 2013. Aya. Na botiga na bwana hinga ni gwenda wire no ngaria ndehere mutumia ũrĩa tũtarĩkirie nake the other time. Aya. 2013 nĩ guorire. Na ndamũigire wĩra Mombatha. Wa welding. Muthenya ũmwe marutaga wĩra na kazini yake. Muthenya ũmwe magĩũkĩra rũcinĩ magĩthiĩ kũnyua cai. Kazini yake akĩmwĩra reke nyambe njarĩrie mũndũ harĩa ũratũhe wĩra njuke na tũcoke na thutha rĩ ũnjĩrie wĩtagwo Anthony Maina nĩ wega andũ manyite tondũ ndona ndũmĩrĩri andũ makiuga ũcoke rĩtwa na kwanyu umĩte gwitũ nĩ Limuru Ngeca. Thank you, tũthiĩ na mbere na mwanake ũyũ tũretha waku etagwo John Ndung'u tũthiĩ na mbere rĩu rũcinĩ rũmwe nĩ magĩthiĩ wĩra rĩ kazini yake wĩtagwo George Kaperi rĩ akĩmwĩra reke njarĩrie mũndũ ũrĩa nĩ aratũhe wĩra nake agĩtonyaga kiosk kũnyua cai ũyũ John Ndung'u rĩu agĩcoka rĩu George Kaperi agĩcoka rĩu kwĩ Ndung'u nĩgetha moyane mathiĩ mahingũre wĩra rĩ ndamũkorire akĩũria arora na kwakĩrwo okĩra ũguo matianamenya kũrĩa arora hau na hau agĩthiĩ wĩra-inĩ agĩeterera ndoke wĩra-inĩ akĩmweterera to makomaga nyũmba ĩmwe ndoke mũciĩ kumagia hau na hau nĩ kwanjia kũmwetha area ya Mombatha kabitha na tũtirĩ twamuona kana tũkaigua ũndũ kana kũhũra thimũ. Ndũrĩ waigua andũ ona ũmwe? Hapana. Wow. Mamu wa mwanake ũyũ weho, yani your wife? Mũtumia nĩ apacĩte. Rĩu we nĩwe watigĩirwo ciana? Nĩ ndatigĩirwo ciana. Wow. Mwanake ũyũ nĩahikanĩtie? Aca. Okay. Nĩ wa gatatũ. Oho. Nĩ wa kĩndu 1988. Rĩu we nĩwe ũtigĩirwo ciana ici? Na mwana nĩ athiĩ? Nĩ mwahĩtanĩtie? Ithuĩ twaigua tũtiahĩtanĩtie niĩ ndamũhingũrĩire nginya workshop. Na wageretie? Kũmanĩnji nĩwe mwenyewe. Na ũkamũtigĩra nĩ wĩra wake? Na ngamũtigĩra. Ndũramũria maũndũ. Ona brother yake ĩngĩ ĩrĩ o kũu. Ona ti handũ ha makinya matano ũcio ũngĩ haraigĩte wĩra. Na ndathire kwĩ mũrũ wa nyina. Oimagarire ũguo. Matiahĩngĩcanĩte na mũrũ wa nyina. Ona kazini ĩyo yake George Kaperi. Matiahĩngĩcanĩte. Atigirwo akĩnyua cai na gũkĩra na gũthiĩ. Ndarĩonekana rĩngĩ. Kana kũiguĩka. Na nĩ ũmwethete? Mwethe. Na ndarĩonekana? Na anyway nĩ ndethorĩ we mwĩroreri wa Kameme TV no nyende gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ageni aya me gũkũ. Mũthuri ũyũ twĩ nake haha nĩ waigua nĩ mwana wake worĩire itũra rĩa Mombatha. Nĩ mũthuri ũgeretie tondũ nĩ amũigĩire nginya workshop ya welding na rũkoretwo rwĩ rũgendo rũnene rũgendo rwĩna ruo gwetha mũndũ na ndarĩonekana kuma hĩndĩ wanjĩra nĩ 2013 nginya rĩu thaa ici nĩ almost 5 years na ndarĩonekana. No nĩ tũrehoka Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mũthuri ũyũ kwĩyaria mwanake ũyũ nĩ kuonekana na no tũgakwa o haha tũcokerie Ngai ngatho
Thank you so much. Na mwiroreri wa Kameme TV no nyenda gukuririkania uhoro wigie mbeca ingi ndi nacio ciringi 5,000 we uratwirorera na we uratuthikiriria ni wega nguririkanie ati ndina ciringi 1,000 nenge ciringi 5,000 5,000 na kaundu karia ndirenda wike ni kaundu kahuthu muno ndenda riu umuthe ni mweri 12 na gwiciria twenda kureikania na uhoro wigie riu rent ndenda kunengera 5,000 cash urihe rent one mururumo ngeru ndina ciringi 5,000 riu ngurihere rent akoro yaku nekirite 5,000 riu no kuongerera wandike kiugo rent utumegwe 21,965 wandike kiugo rent utumegwe 21,965 na thiini wa screen yaku ya Kameme TV na beo ni gukorwo egiuka message ino ndurarihio we andika kiugo tu rent utumegwe 21,965 goroge kunengera 5,000 Kenya shillings gricho ithano na ici gutiri undu urendwo wike no kwandika kiugo rent tumuikie draw-ini na riu director ni egukorwo akinengera riu message ya mundu uria wathi na mbeca icio koguo wikare ro hau riu muthe ndenda riu twike ro uria twikaga mbica ni ukire nayo mbica ndane irio riro hau ni hega muno na mbica ndari ci na nungari na tugukorwo tugi circulate na undu uria kwenda gukwira kumanagia na thaici to ni twatangatha mundu wothe ukuhurira thimu akuhe uhoro wigie mwana ucio mwire ambia tige nawe mwire anjaririe kana haririe nungari tondu riu thaici niguo kuma turia nime mamberia gubugabugia mai gwitagia mbia ithuĩ mwira ucio wothe turutaga tutire mundu ona umwe gutire nduru ona imwe twetagia mundu tondu nitukorwa turugameirio ni kambuni ya Kameme ithuĩ tutire mundu twetagia koguo thaici ukorwo we very careful tondu nimekwambiriria guthumbura riu ndirenda wiki oguo waririe mwanake waku hari ari na ni njui ni ukoretwo ukigerera ruo ruingi muno biu tondu na macini icio ndiracirutire Mombatha ngiuka ngimuigira guku mucii angigoka no workshop akanjiriria ni njui ni ruo runene muno ugithii kugira macini cia mwana waku kuma Mombatha riu ire murunge kuma Mombatha nguo ni wakuire nguo ni wakuire ciake nguo ni ndakuire gutie kindu ndatigire angigoka riu acikore na guku ona angiuka akore ni ciathukanire ndiho kumugurira we nduri na thina ni ndi na thina na ni umwendete ndimwendete pio undu ucio wanakorwo guthumbura utuku kana hindi ria wikarite we wiki uguo ni maundu mariku ugeragira ndigagwo ni thina uriku amurire riria mangiari na thina nyina akua ndamatungatire kumatungata Ngai akifanikira mwanake wakwa wa mbere akiria green card agithie ruraya na nie ndiakire harambe ya mundu ndatumire mbia iria ciari ciakwa muhuko wakwa nderete ciana icio matigari icio ndamatuire mwanake ucio agithie ruraya America riu ni amahuraga njeki o kuigana ndari amatiganire tondu riu no ngithie ku Mombatha io ni ukora mwanake ungi wakwa second born hau etagwo Simon Kiminda riu ndenda wiki uguo umwaririe ni ndirenda riu utwe thiini wa ngoro yaku wambirie meciria-ini maku wambirie kumuona he uria wamuitaga he uria mwaranagiria tondu ukinyite handu ha kumuigira wira ri mwindugu mwari ndugu no ukorwo wi muciari no akorwo hatari ndugu no we mwari ndugu kuringana na ndirakuigua ni githi mutiaranagiria wega piu ni mwega piu na mukaniria nginya na thimu riu ndirenda atiriri umuone te hari ari umwaririe ta ithe umwire uhugwa Kameme kayo ka muingi na no nyende we no kamera eno waririe kamera eno mundu wothe ukorwo urakwariria uratuona umuhe uhoro ucio na angikorwo ringi mwanake ucio hari ari ni arakuona umwire erehe guku Kameme kayo ka muingi kana erehe mucie direct na we nduri na uru ndenda wambiri na maritwa make mwire we ni waithe uguo umwaririe John Ndungu
wa maitu nä gå tuä te my brother na å rä a ngwendete hakwa niä ndi na å ru nawe wä ra ona nä gå tiga watigire gå tiä kä ndå wagaga å rutä te wä ra wega ndwarä na thirä kwa må ndå no weciririe atä å kä ra å guo gä thiä nä njiguaga kå micä te må no ndaririkana å rä a ndamå tindä ka kuma mami wanyu akue na må tirä mwarä a thä na kana må kararä ra ona ariå a nyåkwa matira makä njå ria nä kä ndagwä kire rä u nä ni macokagä rä ra ngakä rigwo nä niä ngå gwä ka atä a na niä nä we worire o guo niä ndarä rä muru na worä ire Mombatha na ndå akä hå rä ire thimå gä kä njä ra nä å rakarire nä må hä tanä na må rå wa nyåkwa kana kazini yaku we no magå rå wokä rire å gä thiä kå rä a tåtoä kå rä a wathire nä kå ndakå ria wa maitå coka tu onarä nguone må ciä ona woka nä ngå kå hingå rä ra okorwo ndå kwenda wä ra Mombatha nä ngå kå hingå rä ra rä muru wä ra no mwä ra nä å mwendete na nä ngwendete må no ndångå wa maitå no mwä ra tiga gå kå herithia no tige kå herithia rä u ngå rä te na ndagä ire cukari na pressure nä å ndå waku pole na gå tigä rä ire wä na cukari koguo cukari å rakå nyitire na pressure irakå nyitire ona nä ngari ndä rendagia rä u nginya må rimå å cio nä å ka å kahana ta å rathå kia må ndå meciria rä u rä u kambuni ä rona nä ndä rahä ngä canio mä ario na kwendia rä u ngari ona kwarutaga wä ra nä ndä ratigire okay wow mwiroreri wa Kameme TV na we ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM. Ndeto ici nĩ ndeto ciĩkĩraga andũ kĩeha. Mũthuri ũyũ ena ruo rũingĩ, nĩ ruo rũnene, rĩu no aigue na cukari, nena rĩu pressure, nĩ tondũ wa ciana. Niĩ ngwĩhoya ciana harĩa mũrathikĩrĩria, tigai ũgũreka aciari magĩe na mĩrimũ ya cukari na pressure. Rekei matige gũkua gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai. Reke makũre nginya mĩaka yao yothe. We ũratwĩrorera we mũciĩ we mwana, please tiga gwĩka ũndũ ũngĩtũma ciana aciari aya makue na ihenya. Ndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũigue please, mũigue tu atĩ nĩ mwagĩrĩirwo, responsibility yanyu nĩ gũtũma andũ aya makũre gracefully. Ndĩrenda kwamba gũthiĩ break hanini tondũ na niĩ ndikoragwo ndĩrĩ o mũndũ. Maũndũ maya onani nĩ mahinyagĩrĩria. Nĩ ndĩracoka thutha wa ndagĩka ĩmwe na ndĩrenda twambe tũhoe ndagĩka ĩmwe. Aba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Ndahoya Ngai ũromuonekanĩra. Rũthĩrĩria wone nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ thutha wa mwana wake kũũra. We wona nginya kũrĩa nduma-inĩ ithuĩ tũtangĩona. We nĩwe ũĩ kũrĩa mwanake ũcio wake arĩ. Ngai ũromũringaringa na age thayũ nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka oke one mũthuri ũyũ. Ndũkanareke mũthuri ũyũ agakoma mbĩrĩra-inĩ mwana ũcio wake etacokete. Ndahoya kĩrathimo kwĩ mũthuri ũyũ na thayũ ũrĩa umanaga na kuma kũrĩ we. Thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũrĩa ũtangĩ understand nĩ mũndũ wa thĩ, ũhe mũthuri ũyũ na ũmũhonie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhana twĩtĩkia. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndenda ũthiĩ ũtigĩre details ici ciothe ciothe na ũngari. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you so much. Nĩ ngwenda ume hau na ũtigĩre na ũngari indo cia contact na maũndũ mothe tũkwanĩria. Ndaumĩre ũguo ũronererio umĩre thutha. We mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ twamba gũthiĩ break gũkũ gwa Kameme TV na ngũririkanie atĩ ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ na ndaheo ndagĩka ithatũ peke yake
Ni ungikona muthuri ageita maithori ti kwega. Ukona muthuri ageita maithori ti kwega. Anyway, na ndirona twina andu aria mokite muthenya wa mutumia uria ndareheirwo Saturday. Minyi ni mwari guku? Inyuĩ nĩ kikiuru? Ithuĩ nĩ nyina wa mũirĩtu worire na atigire mwana we wa mweri ũmwe. Atigire mwana we wa mweri ũmwe? Nĩ ndamũrutire ũrĩrĩ tondũ ikaraga kwa buratha ya we wĩ ũ? Niĩ no anjĩtire mami tondũ ndĩ wa baba wao mũkũrũ gũkĩra ũcio mũnini gũkĩra ũcio warĩ baba wao. Okay, nĩ sawa. Mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega? Wĩtagwo? Wĩtagwo Wanjikũ. Wĩtagwo Wanjikũ. Ndĩrenda warie rĩu kanua gaku karorereire maikoroboni ĩyo. Wĩtagwo Lucy Wanjikũ. Kwanyu nĩ kũ? Kangemi. Kangemi ũyũ nĩ haha ũhĩtũke Sodomu. Warũkũ. Kangemi Warũkũ. Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ndĩmĩũĩ. Kũu we wa Warũkũ? Kũu nĩkuo ciarĩirwo? Nĩkuo njiarĩirwo. Okay. Kũu kwarĩ na andũ arata akwa, he mũthuri wetagwo Gĩcamba wakaga. He mũthuri weho wakaga mũrata wakwa, na ndaiguire nĩ acokire akĩhurũka. Gĩcamba arĩ bundi. Aya, rĩu gwathire atĩa?